Omorie bega merutire kuina atia ri they will tell you yes ati ni nderutire kuina na nyimbo cia Queen Jen guuga wothe uga yes especially atumia ni nderutire kuina na nyimbo my one lady yes I gave out by the way na ugonogeina haria mbere uine wage kuina cia Queen Jen ri yes na kuigua kata he kindu gitigarite ne kuiguika ntaheka nyamu gatigarite we muiritu yes ona ni in fact ko ngikoro uinite iriko agikohena tukiradia kayo ngikoro ngine ai gondo cia Queen Jen ukuina ari mururi ta Queen Jen yes ile ndo mukorereire kuria River Road tone ko kare getumero kia ini River Road niko tumete wote muruta ona hale ni horaga rwimba hale njoka ini hau mundu na inite ginya gatwa hora ri hara Lions ni etagwo Rindo Wanja yes Rindo Wanja inite hau ginya gekera tairo turima ina na mekanye edimo tugitwo twina muraya ni lenjoka oka ya dhuri sai moka yes ra stage ra stage ejo ni Queen ni Rindo Wanja idea kido na kura citrus la citrus na marostas ni ondo wagaikara wega wagethera ciana mutu yes katare wega tondu keho geukata ke gukuriyagirwo ni andu aingi kiria Ngai akuhete gekoragwo ati we hana ta muti munene murungaru uria we wari tioro waguo thino wa Danieli we wetwo ni nyamu cia mithemba itiganite wakoragwo ati ona kwina nyoni cia kite itara thino wa muti ucio andi kuri nyamu ciuka kwiywa rindia kwina riua rungu rwa muti ucio no ti utwike ati keo giaku ni giaku we wika we alone God does not operate like that yes Ngai ndarutaga wira muthemba ucio riu kiria gerake Ngai akwete we ni giaku mugane na ari angi tondu in fact utire kindu giaku thino wa thino gwiraga we custodian we ndi kunengerwo nengeretwo uramate na mundu anengerwo kindu aramate gitikoragwo gigiake ndunengeragwo kindu uramate gigiaku unengeragwo kiuteithio kuri ari angi gikorwo ate gikiguni kuri ari angi gikorwo gikihumuri na kinyotori kuri ari angi ogwa niguo Ngai atumbite no ni kuri andu na makinyitagira reke guteithie ngwire ona agikua ri ona andu makimakaga ona andu akua mundu cia kuigwa andu ni mahumuka yes ithe dia kwirite he muthuri na guku kwanyu Ngai amurathimite na pick up na akuire atumia othe magikena dia kwete ora muthuri cio aire ora magogithagia mituru tondu riu ri utiro mutumia na watu waigiraga ngari yo yake Ngai kwaire ngari agwe pick up ithitiguo akurathima yacoka yatuika ati nio maithori mando itura tondu amenya kigina kigina mumbiraga na mirigo ni atumia ithiti atumia mai kurugamia tondu magikuwi ithe wa njogo warora ku akwa ndathie kambe ndukejige na hau haya kingire ugaikia murigo waku ha na guku thutha na hau thutha no gagikara oho na ugaikara oho ugaikara hau tiguo yes aindikia karugamio ni ungi na ni stretch ya geruta 3 kilometers a stretch of 3 kilometers mundu ucio ngari yo yombukira hau ri we ugikinya urarigwo kiondo giaku kia kigwireire okware o waithe wa Njambi aruga muturu aura ahora muturu nese utapara tutwageze kitigara tuthiete twina thoteke tabiu ni twakorwo haria mai mageraga riu andu mameonaga atumia mameona makamiro tatia makamiro tatikora ukuo nio ona utire murevu wa meigiraga ati akuo ikorokio utire muico mirie guthiaga wika na ngari iriku na ngari iyo wiko go mansoro ginya yuka gukua you can imagine ati na ni pick up hetu mundu akurugambia na ni andu uwi ni mundu uwi heno tiganu no horo wa mundu uwi na mundu utoi wanyita thiko ici ni kwagire mogwati maingi muno riu turaria horo waku katatu ukimira kuria kwa nyunjuja nyumba icio ciothe nyingi ni uciui koguo nacio no uramona magikatia magithie ona ni marakumenya ithe wa Ngai warora ku hinda kinya Juja tauni ndukenjiga na hau thororani no hongethiete ingira na hau thutha karugamia wega mundu ucio muhurire ro kuhura haria rerie koragwo ri
akaigua ta tuika guku moko ni uri nyitirire pick up Ragaume agoikia iguru na kugothia mundu weja pick up le ono le ahituka ri akoria atiriri ucio wi thutha emwe yes ni tondu wa betro ri bareo tondu ri muringithiri uraringithio karugi iguru kicoka gathi no rauga mbune ndaraigua yes arorete oguo nyitete kibarogo na maitho itho manene we ni uri wacokia moko na thutha ndi pick up maita maingi ko ndi pick up itari na kenda keria mundu anyitagira acoketie moko na thutha ikarira hakiguru kiri ndu we hau uguo ona thio mundu anyitagira waikara thi wacokia moko na guku guo thutha riu ni rake imagine woiketio moko magu magakondokera haha iguru tondu ni wagere kunyitirira na hinya tondu gertie kunyitirira na hinya tondu muthuri oni agugikia ja pick up ukageria kumwira oya jambe akeigua Takira bulite ngari aramenya uri areka akira akamenya we nawe rucio ni jindu karugamia ndukoya moko macio ringi ati kunugamia na gutire mundu kaiga ati ndakagatia ndakuanaga ucio athurukire atumia othe ona matiathire mathiko ucio wothe akuite oiga kamoke manjire endia kunjuraga na ngari iyo na ngari agendia kunjuraga yani ndaugite ndikana mehaica ringi ni ucio kinage oga kamwe kayo tanarithie mathiko mau ndingethie joko ndingethie ni endia kunjuraga ahurunjaire kiondo giakwa giothe gigitia kuria kwa Wanjambi anyumburite kunyumbura mutumia aracuka akiriraga ni uria nginya na guku thutha iguite ruo tondu maita maingi ona turia twagicagi-ini gekagirwo kabomu na thutha ukumberia arakumberia na ni kindu Ngai akuhete gituike uteithio nginya kuri ari angi kiria Ngai akuhete reke gituike uteithio oko ni keheo kiu akuhete gia gutengera gia kuina kia mahenya akwe kiheo nginya gia gwika atu maundu by the way twakuhuthia maundu twina kuri cegini ni kuri andu muthemba ucio moi nginya guthondeka thitima na mai maria mena kuu anyita nowe uthondekete thitima oya hakutu Wanyita hakutu we niwe guceirie hakutu ukeguceria mugacoka rimwe wathi kure kwa Kenya Power ari makiga ngano tuthie gatutaithia ngano ndwenda ndu maplaga nigetha musaplayo ni ucio mwena gatururumo kanyu na ugeta gatururumo kena mwena kanyu nguaga atiriri mbeca iria Kenya Power mangimurihia munengere cio oria marari guteca niria mayo ni kupurika ya pa iri nawe hindi ora generate thitima ciaku na rimu ya maithikiri iri ora generate nayo ni irona gwaku tuma undu by the way andu moi ni kuri andu matuma undu moi okoro Ngai ni aguteithĩtie no kamenya guthondeka ng'ombe na ti ati ni githomo wathiĩte kuria thukuru no no wikurora ng'ombe ukamenya thina uria inaguo no kamenya kiria ngiheo na ihone mundu ucio wa mwito na ngigera hau akenaga yaku engu ino no mwitie uria ara neti ndagitari kama wala net ila murimo uria inaguo ri ino nego kueno oi ora gwanike na nyita ugacoka gakora mundu ucio oyakerwo arite utocio na ni ahonire eni akira kauga ino kire ikite by the one kuria ni kuite huitite ameuti guku andu ng'ombe umihinya ukiguna guku ambiriria kuruta riera huitite kuria miramba one ari nyamu itago troka ni kaniura ene mambo yote ihuragirwo haha ndaine haha troka ni kaniura kahurirwo hau ina gasi koge kanya mukamithecha gogu ngasi wathe kauma ndwe ngombe nacio na ngasi ihana rume na ngasi ndora rume na ngasi uigwa no yaga oni kuria yumaga nyingi ngasi ri makona ngasi tondu riu wakunywa njohi na ihenya kunorogo no ikiria kake no inereiria kana kwezire ukugitira ati ndu purago ni ngasi utiraigwa nda yaku iyurite utie kindu urite kanya mutwanyu wagetagwo mes ndika ne gathire no akoi omes waringa na ihenya hindi tondu urakirwo kona muguri te guthie ri ugacoka gakanyua kayo wone kawaya daga tutatu eri agona tutatu ona me no ari buru jo ine arake acha ko kamaria gasi igathira Ngai aguteithĩtie no nduri
na agatuika ati ni aguteithia nako ekeheo ri we gitikire gutuika ta muti ucio munene yes ucio ungituika mwigitio wa nyoni na nyamu cia thi na nyoni na nyamu cia thi ni andu aitu urira riri ige mwira atiriri ona mugo wa kibiru angiukira ri na kimathiwe mwene okire ri wanyita yes no amwire atiriri thina ndu gathira na ngwiraga ndu gathira thina uyu tondu thina ndi ukumaga thutha kata nginyo na hindi ri ukuite iwe muku by the way yes sida tu bado inakufuata na hindi you are gone yes ni wakiroka igwa mwiri waku uracenjanirio utikitwo na guku kamakwa adu nyimba ikugira mwe acha otiwe otikata wathio igotine igotine kana kototo kauma ni ukorio ya guthikorio thikorio na ni wakuire no wasema wathi kuria adu amosari sasa kusema kweli sasa iko sababu mwili kwa kweli sio yetu ya baba yetu iko wapi wanyita leo nige ochoka otuerio ri ucio nake ri ucio nake athigetwo kabaru kuri kurake araubekirwo ucokeru ukejire atiri kai guthiaga atia thino ugathira ri thino nduthiraga kata thino na hindira nginyo hurukite ugo gekwira ri na ndiwithiireire ri thino ugikorwo ndu kunduthiete we you are still in problems yes you are still in problems I'm telling you no anyita wachoka wathie kuria ri ikura guthiago ugakora ati gwigitongana na saro ondo marara no iteki gitoka igatiriri mwira ono kotu no tota autithie tota yes gigacoka nginya gikehoya gikaiga atiriri ni ndaguthaitha ureke haruruke kuria ni ngere my brothers and my sisters uria kuhana nako gikerwo wehorera we ihinda riaku ni riathirire kundu kuu ri kuu mena nabii na hunjia na kinya ndumiriri njega cia uhoro wa ma me kundu kuriku me kundu kuu uria kumaigua ne gwika atia ni akumera ni akumaigua uri otekugwa eke atia aikare no anyita this is the problem that we have ugacoka kaima hau kata ukagirwo wagirwo kura uburio anyita rikuria kundu gwitwo Nyandarua ni tikuwa wagirwo tondu tikitwo njibi tikuwa ri mwiri waku uragithire njibi Nyandarua no Wanyiri kungo mwiri waku uri wa Murang'a wa Njerere wigizanitio na kuu ithe tiguo wagito wakireho na guku ri kwanyu wakire na guku kwanyu ithe nduguyuka na ngari wakirikia gwikinya ri thitima ikora kiuri kindu kia mbere riu gatigo mukere na gaspika kage koragwo na ngari ino ya hasi ko kararia ithe tiguo muthenya wa mathiko ni muthenya wa mathiko ni guthikwo rathikwo we thitima ikahora icio cenyewe ikora thiru kuona ucio no thina na gutire generator gutire generator ri ri mugakeo ki gaspika kaya ka ngari ya hasi ndio kuraga kiaragia ugu akaiga atiri anyanyajo enge atire pesi kai tamoiki ayo ni speaker leo ni speaker akire ko karide jahazi hola mi varo gano nitazo que ya enge ana kani tivani siora ingira toko na ni muthomi wa rugano itiguo muthomi wa rugano akinya hau ri reke ngwire ri mugeciria na ndararuthiete thuru ni uria atondoirire gutondoira na ni mundu wa family no nginya maritwa mandu cia family ati arari muru wa nyina na arari ithe wa agithoma rugano rwake akaruga hari ha thukuru akorua arugaga hakorua tothe mageciria we agwore mofu agaruga unu rainainire ucio no thinoke okumeta thuthagia gikuine giaku ukanitie nawe koguo ti ati wakuete mathina maku mothe ni mathira na ndugeciria hindu ati ni kuri urari ati uhurukite no kanyu uhurukite ni gukua wi mukuo koguo ndungiria na ndunginyua na thina wi hau ucio ni muthomi wa rugano kata oka ainaina haria ona mutingi wa niwe nara muthomagira rugano ru tari ta saburaita ni araruthiete nginya muthenya umwe mbere kuria kuneanagirwo kuria micemanio-ini ni araruthiete thuru akinya haria hakorua hau akaruga mageciria wathikwo tikwenda ndikuinaire kuria kwe muzima gwire wewe waitie karibu ni hinda riake
Ego ikokio irimaine. Ego ikokio irimaine. Tiguo. Yes. Ule rero ikokio irimaine. Ha aria makisebangitwa guigo ikokio irimaine ri. Umwe nake ni undu wa uwe uria akoragwo naguo na no wanyu ri. He kanyambo wigitie muhuko ga kuruta ma steam. Nigetha akigirie ma steam nigetha riu ukiharurukio ri. Ndagakirire ni uria murari ndu. Murari cross tondu cio no murari cross muno nake kubanyu. Eni. Na tondu ndarenda kurira ri. Ndarenda kurira geciria atiriri. Anyue gakurum. Yes. Gakuota. Na gakuota ahinyira irigo-ini. Agacoka akambata haria. O mukamira hinda ria guikurukia kira. Gwatuika andu aria maranyita mukwa meke atia? Manyite mukwa. Akanyita mwena uria wi mutwe waku. Agaterera kaka goini. Mugaikuruka nake. Mugaruga nake. Head first. Mugaruga nake. Zaro kuri kahinguka. Kari kuhinguka. Ono kori ti kuhinguka ri. Nona hara gacicio ine haria ri mukeragira mundu. Ni baba muonera. Ndio gacicio ine. Ao kaga ukomera hau mukarorana. Kwire. Yes. Ate no ugathira ri. Oriku. O no the kujiro. Yes. Guku thino ndungire uhurukite no nyo uhurukite. Wenda kuria wega ri. Kana uri uhurukite no ri no nyo uhurukite ri. Uria uhuru. Yes. We mwene. Murie tondu we nwe mutongoria wa bururi thina ku koragwo. Ni uri aga uhurukite no kanyu uhurukite. Wega. Hakuna. Watu hawana heshima. Acha. Bwana Simba amenyesha ukafikiria ni paka. Uso ni mundu ukiria urukite. Na ni mutongoria wa bururi. Na kira kindu giothe kira ugiuga ati no wende. Na no kwari aragia microphone ni coke uge ati urenda kuri hurukite thino hurukite. Undu ucio ndungioneka thino. Undu ucio ni ukoneka thino weri. Riu ukuoneka thino ati urari hurukite no kanyo hurukite ati thino ugathira riri. We ugakorwo kwa baba na hindo ni thina utagakorwo naguo no wira ungi ugakorwo ukiruta tondu gakorwo ukimuinira kumu gakorwo mbutu ciothe cia itaingiwa ni mutheru athuri aria 20 na na gugutire kuria na kuhurukira no kugoca ku ni kugoca thiro kuona no as long as we thino every other time na every day expect no ikaragete wetereire waka expect at every other time at anything no yuke na no korwo withira na thina ukoragwo by the way twarandite nawe ntakiruru ona kiru ni kianekiragagia mundu utuku igakorokera rucio kiroko thina ni nginya utuku ni ugatwarana naguo ni ukahaica uriri wega utari na uru ithe tiguo wahaica wega ona nduri na uru by the way wa nduri na thina watinda wega muno ukaigua ngui ciaku ikugite ugeciria atiri no nginya hakorwo he kindu ume orore ume okarore tiguo karukia guo wega uguo ugacomoka ukoya itimu na toci na botolaiti na toci tiguo ugacomoka nja ukahurwo ni he ugathie kurora kire ngui ria kaja irakugira ugakora irakugira nja gathi muthungu kamemagia aicio fukumataire ukorwo we witoro ukwagire ukorwo witoro irakugira nja gathi muthungu tiguo we ugecokera ngi toro ugecokera toro wakomora uguo ri na hindi o kuma thaa 7 na nuthu ri 8 na nuthu ri aici arĩa maiyaga ngũkũ ri magoka na ngui ciaku ri magacirehera nyama tiguo makaingĩra gwaku magakua ngũkũ 200 tiguo ũgĩũkĩra rũcinĩ ri ũkarigwo atiriri na ni ndirokerire mutumia gwakuria atiriri na beba rira kura na maina ngari ndi ora umite ni urakinye hau ngui urarora reke kirato maikuge ni ndirari ho by the way na aici acio tondu nio magi kwagirwo ni ngui ri uragire kumona atia ni njagathi muthungu ni ndathi ndakora cibari ndamikoria hau ikugite muno no ndiracoka ndakora ni njagathi muthungu ndakamemia guo kambata na ruthingo ri ngi ndogire no ukirera kire ni ndiracoka nyumba gukoma ni urahorire kiumba-ini kiagaine kia nguku wega ni ndirakimurikire na toci na ndirona nguku cie toro ikometie mitwe igekira mitwe mathagu-ini arorire wega muno no ngagorwo hiyo ona kana hindo na kiuma hihi akana ru wewe na mutumia atumia ari oru ri ukaigua kuria atiriri wena maitha wa ngare nguku icio tikwendia urendirie tuku hindi ora yumithitie
ihinda rĩo bataire gũkorwo wĩ toro twĩna